Thibitari ni umwe wa mundu kiumbe tauni-ini ya Juja ni kwerecho Wambui ekinyitie kwamukira motungata ma urigiti indi ekinyitie ku atari na uma wa kana ni egutungatirwo kana aca thutha wa thibitari cia andu kiumbe rungu rwa rufa kwanirira itiritungatagira arwaru aria marekinyia na kadi cia SHA. Ilikuwa nyumbani alafu nikakuwa na emergency kabidi nimeenda hosi. The hosi yenye ilikuwa karibu ilikuwa this hospital and it's a private hospital, na nilikuwa nimesikia mambo na SHA it is not working in private hospital as from yesterday. Wambui oigite agite na munyaka thutha wa kwiyaria na thibitari kumukwatha thutha wa guthikiriria kiriro giake. Nikajiongea wakanielewa, inconvenience juu sasa kama mtu ndiye alikuwa amelipia na hana cash, hiyo ndiye alikuwa anategemea mwaka mzima, ameambiwa akilipia mwaka mzima hata lipia an extra. So kama haitafanya inconvenience watu wengi sana. Kumana na mathina maria arwaru na thibitari ici cia andu kiumbe irahetukira, urugamiriri wa thibitari uyu ugite namba ya arwaru aria marona o muthenya ni ikurukite thi muno. Ni turonaga arwaru makinyite 70 muthenya wa ira. Ni turonire arwaru riu nginya mathaa ma hwaini maria magukinya thaa 5 cia utuku turonete arwaru 18. Thibitari cia andu kiumbe ciugitwo na ikiendaga gutungatira arwaru ni iraremwo ni kurigwo kana arwaru mamukira urigiti. Thirikari kuhitukira SHA ni kuriha kigina kiria thibitari ici ihuthirite. No turemwo ni kuona arwaru a SHA ringi kuringana na marihi matikoretwo mari mega uguo, tondu ringi ni urakora SHA yahota gukwagarara ndina kurihia, na ringi ni ugucoka ugakora ringi ona ya kuriha ka percentage kanini muno, kuoguo ukona ndurahota guthii na mbere na wira waku tondu ni kurakinya ugatuika ndurona nginya ona ndawa, ona misara yo ya rutia wira ni iraga. Gukiri uguo thibitari ici iroria thirikari kuiga mabataro ma arwaru mbere na njira ya gutigirira marihi ni marekererio kuri thibitari ciothe ihinda-ini riria riagiriire, gutari guthutukania kana ni cia muingi kana cia andu kiumbe, kuona bata wa arwaru ni gutangikirwo na rua gutekumakania gikiro gia thibitari. Korwo SHA no ihote gukorwo ikiriha o kuriha ona mariha ona korwo ni thutha wa mweri ucio ri magakiriha kagina kaiganite ati no uhote gukorwo ukiriha aruti aku a wira na gucokia ndawa iria ihuthiritwo ni arwaru aria makoretwo makiona thibitari na indo ingi hihi gitumikaga ta theater kana maternity riria turaconduct deliveries citu. Maya mokite riri urugamiriri wa SHA utavanitie mucemanio na gikundi kingi kia ene thibitari kiumbe hamwe na ngwataniro ya aruti wira ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri na kwiranira kunina mathina maria magumeire mutambo wa SHA. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.